Ici nĩ ciana cia thukuru wa mũthingi wa Wangui mwena wa Ndaragua kaunti-ini ya Nyandarua ikiuma thukuru. No mbere yacio nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũmakũrĩire maitho magĩkĩra rũĩ rwa Pesi. Itekia kanorege ĩno nĩyo Ndaraca yao ĩrĩa nyitithanĩtie matura ma Kahutha na Ngamini, na nĩyo megũtũmĩra nĩguo makinye mĩciĩ kwao, ũndũ ũrĩa no ta gũikia gikuu ndahi. Mĩhang'o ya mbere ya Aikari gũkũ ĩkoragwo arĩ gũkĩria ciana ciao ndaraca-inĩ no kĩroko na hwainĩ makamacokera. Kuma haha Wangui secondary primary turingagia ciana na thĩna mũnene mũno haha rũcinĩ, na tũrĩ andũ a kĩmbarũa tũtingĩhota gũthiĩ kĩmbarũa tũtaringĩtie rĩu ciana. No to ũguo wiki, Aikari ono no nginya mateithanie gũkĩra rũĩ rũrũ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, kũrĩa moigĩte Ndaraca ĩno nĩ mareheire hathara ya biacara yao ya ũrĩmi. No ko twagĩa na gacĩra haha twakĩrwo Ndaraca njega nĩ tũhotaga kũringia produce ĩrĩa yothe twĩnayo, tondũ gũkũ no ko nĩ ũkuona ũrĩa kũrĩmĩtwo kwĩna indo nyingĩ mũno ciumaga kũndũ gũkũ nĩ tũkoragwo na aruti a wĩra makĩria ma 200 o mũthenya. Hau kabere marahuthiraga Ndaraca ĩno ĩrĩa nĩ njegega, no rĩu nĩ magirĩtio nĩ mwene kũrĩa matuĩkanagĩria. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩhĩke na kũmatangĩkĩra gĩtanaitana ndumo. Thirikari mũke mũtũteithie mũtũthondekere Ndaraca. Twakĩrwo Ndaraca njega ũndũ atĩ nginya tũrĩhotaga kũringia meri, ũndũ tũrĩhotaga nginya kũringia indo iria twarĩma ta produce ithuĩ tũgiĩkaga mũno haha. Ndaraca ĩno nĩ yaigĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, no mbeca icio ikĩogomio mwena ũngĩ thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka MCAs na minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.